Gũkũ nĩ kambĩ ya Dunda Falls Recreation Center mũtitũ-inĩ wa Njũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa ciana na bamĩrĩ ciao kuma matũra marĩa marigicĩirie mũtitũ ũyũ maraheirwo kanya ga kũgena kambĩ-inĩ ĩno mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Nĩ mũthenya ũraihũirwo nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩa ciana iragĩire na mweke wa gũkenera nyĩmbo na marathaka mĩthako ĩtiganĩte na oho mararĩanĩra. It was very nice in zip line, so it was so enjoyable. Favorite ilikuwa nature trail and pia Kaptunda. Asante sana and Merry Christmas. It's my first time coming to Camp Dunda. It was fun going at the zip line. It was enjoyable and I recommend you to come visit Camp Dunda. Uguo nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũka gũkũ, nĩnakena mũno nĩ kũtũrugũrĩra njĩra na ngamacokeria ngatho nĩ matũrĩithia, nĩ mbĩgucaga ageni nĩ maukaga gũkũ no ndianakinya kuo nondũ rĩngĩ pengine tũtimbia. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ maragĩire na ihinda rĩa kwarĩrio na kũheo motaro ma mũtũrĩre na makĩria marathomithio njĩra cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. I've been hearing it from people, but due to some many reasons I haven't been able to come here, but I'm so happy to come here today. It's so fun. I've tried the canopy walk, nature walk. Na tukauga nĩ wega kwĩ ũrĩa wambĩrĩrie ũndũ ũyũ wa gũka gũkũ gũkenerera vamwe na arĩa angĩ. Nĩ tuonaga andũ makiuma kũraica magauka gũkũ, anatuĩ nĩ twakena twagĩa na chance ya gũkorwo twĩ kũndũ gũkũ. Bamĩrĩ ici nĩ irakeneire kwĩrorera ũthaka wa kambĩ ĩno ĩrĩa amwe ao matarĩ magĩa na mweke wa gũcera kuo, gũkũ makĩona bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũtũmaga kũgĩe na rĩera itheru. Mũno mũno ĩta ũndũ wa kũva community, kumera bado nĩ twendete ciana na tugeta ciana Camp Dunda ketha anao matikegucage Camp Dunda mamenyage twĩkuo, and so turera kila mtu kunja Camp Dunda twĩkuo twĩ avingũru. Tukoragwo twĩna nature trail, wall swing, wall slide, zip lining na mud fun na archery na nginya kaia swimo. So icio nĩcio ikoragwo our fun activities, na pia nĩ tũkoragwo twĩna activities cia ciana ta bouncing castle, swimming. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.